Ũũ nĩguo gũkũhanaga thome-inĩ kwa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi itũra-inĩ rĩa Kĩbiko Kabete. Gĩkundi kĩa aikari makĩgirĩrĩria gũikio ngono gwake nĩ maabitha a rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC. Gĩcanjama kĩu gĩgĩcũngĩrĩria maabitha a borithi arĩa mauma hamwe na aruna ao kuma EACC kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũhurunja mũingĩ ũcio. Hakuna kitu Wamatangi amefanya, hakuna ni maendeleo tu. Unamwona wivu. No thengia wa gĩthagathago kĩu, maabitha acio nĩ mahotire gũthiĩ na Wamatangi nginyagia wabici-inĩ nene cia rũhonge rũu kaunti-inĩ ya Nairobi. Nja ya wabici cia EACC Nairobi, kũrĩa Wamatangi kũhũngagĩrwo mahũri, arũmĩrĩri ake matinda mambĩte hema makĩina nyĩmbo cia gũthing'ĩrĩria gavana arekererio. Niĩ nginya thaa ici ndĩraikaraga cĩndi-inĩ gatarĩ nginya na riũa na igũrũ rĩratũcinaga. Gavana atũhete kira kĩndũ, atũhete nginya ngũrũwe. Gavana ũyũ witũ rĩu mũrenda gũtwĩka atĩa? Yani mutirenda yani wenye wafanyi kazi amuwaulizi, lakini gavana wetu ametufanyia kazi, ametujengea hadi shule, ametengenezea watoi shule. Walai tunamchagua 10 fresh, hata kama mumtaki sisi ndio tulimchagua. No nao maabitha a borithi magũikarĩte cemba meharĩirie kũng'ethanĩra na ngahĩha oro ciothe cingĩyumĩririe. No rĩu ta gavana wa Kiambu nĩ kũ-intimidatwo, tũrageria kũ-intimidatwo nĩgetha atĩ rĩu tũtigeke ũrĩa kwagĩrĩire. Ithuĩ aheanaga ngũrwe, tũcui na kĩ ũcio ũtarenda tũheane tũgũrũ na tũcui, ambe akĩheane icio njogu arakĩheana. No Wamatangi aheanaga fertilizer, mbembe, tũcui na agatwakĩra modern ECD na andũ ciothe. Mũingĩ ũyũ ugĩte kũrĩ na ũteti ũrathakwo harĩ kwagagio kwa Wamatangi. Sikia amevamiwa kutoka saa 10 asubuhi. Gavana wetu nini amefanya? Ametuletea maendeleo kwa Kiambu. Ametupatia kuku na nini. Wanaanza kuimbizi kwa ajili ya bure. Hii ni mabariki. Watutishia Wamatangi wetu. Hakuna kitu kingine tunataka. Oho ningĩ nĩ makuruhanĩtie gĩko kĩu na ngũrani iria ikoretwo ho gatagatĩ ka gavana Wamatangi na ateti aingĩ arĩa nĩ athiriti a hakuhĩ a mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto. Gavana witũ nĩ arutĩte wĩra, nĩ ateithĩtie ciana citũ, atumia nĩ mahetwo njui, makaheo mbembe, makaheo fertilizer, ona ciana citũ iria atuĩkĩte ciana kĩirorĩte, gavana witũ nĩ amateithĩtie na ngũrwe. Rĩu niĩ ndĩ haha ngĩũria president witũ atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ aruta wĩra rĩ, arĩgĩra gwake kĩroko rũcinĩ, mũrenda tũikare tũtekũruta wĩra. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mateteire Wamatangi makiuga atĩ nĩ akoretwo akĩrutĩra mũingĩ wĩra Kiambu na atĩ gĩko kĩu no gĩtũmi kĩngĩ gĩcũngĩrĩirie ethanwo nake. Tũrekererio gavana witũ agatũrutĩra wĩra, ũmũthĩ nĩ egũthiaga rĩa vai kũhe atumia njui na mbembe na fertilizer. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.